Thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio kwa gũkinyanĩria rĩendekithia rĩa kũhinga mĩciĩ ya kũrora ciana cia ndigwa, na nĩ rĩtana rĩikĩtwo nĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega gĩa Champion Charity Foundation arĩa mang'etetie ciana cia ndigwa mwena wa Ishamara mũkũrũ-inĩ gũkũ nĩ kaunti ya Nyeri. Na mwandĩki witũ wa mohoro gwĩtwo Maureen Wanjiru wa Njeri nĩ egũkinyĩtie mwena ũcio akorwo agĩtũharĩria riboti ĩno. Mũciari nĩ kĩrathimo na arĩa makoragwo matigĩtwo nĩ aciari ao thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ monaga morĩirwo nĩ kĩheo kĩa goro. Ciana iria itakoretwo na aciari matũra-inĩ matiganĩte wadi-inĩ Ishamara mũkũrũ-inĩ nĩ macereirwo nĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega Champion Charity Foundation na gũtigwo na iheo mwanya mwanya. Njĩtagwo James Maina wa Karanja, Chairman Champion Charity Foundation, gĩkundi kĩa wendi mwega gĩa gũteithia ciana cia ngũriai ona athuri na atumia arĩa akũrũ arĩa marabatara ũteithio witũ. Nĩ mwĩto twĩtĩtwo nĩ Ngai nĩgetha tũririkane arĩa makoretwo na mathĩna matiganĩte in our society, but most importantly the orphans arĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩte mũkũrũ-inĩ Ishamara, nĩgetha tũhote gũkena na ciana icio na gũcituga na iheo itiganĩte, na nĩ tweka ũguo o mwana nĩ inũka mũkenu ona acokeirie Ngai ngatho. Kamũingĩ koyaga ndĩrĩ gĩkundi gĩkĩ maugĩte gũkinyanĩria ũteithio ũyũ macokanagĩrĩria kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo na mũthia kũhota gũkinyanĩria ũteithio wa kũnyitĩrĩra ciana cia ndigwa. Rĩtwa makwa njĩtagwo Ciana wa Njiro wa Njoroge, ngũkorwo ndĩ treasurer thĩinĩ wa kĩama gĩa Champions Charity Foundation. Ũteithio witũ tũtionaga ũteithio kuma kũnene ithuĩ enyewe no ithuĩ tũrutaga kĩrĩa Ngai atũrathimĩte nakĩo. Tũtirĩ ũteithio tuonaga kuma nja wa bũrũri, no nĩtũcokagĩria Ngai ngatho tondũ tũtirĩ twabanga gũthiĩ kuona ciana tũkaga mbia. Koguo mbia tũrutaga mĩhuko-inĩ itũ na Ngai nĩ atũrathimaga. Thank you. Twatuga ciana na uniform, ndatũ, bagi, mabuku na twamahe irio cia kũrĩa thikũ 2-3. Tũkwenda gũcokia ngatho kũrĩ andũ othe a wendi mwega arĩa megũtũhete indo, members aitũ arĩa megũtũhete indo cioka gũtuga ciana ici. Kũrĩ ũguo mũingĩ maugĩte mĩciĩ ya ciana cia ndigwa nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ya ũteithio kũrĩ andũ a wendi mwega na ĩrĩa ĩmahotithagia gũkorwo magĩkinyĩra ciana nyingĩ na gũkinyanĩria ũteithio ũrĩa makoragwo naguo. Noguo kũria thirikari kwa gũkinyanĩria mendekithia ma kũhinga mĩciĩ ya kũrora ciana cia ndigwa. Na njuge ũguo thirikari ĩrauga ũhoro wa kũhinga children's home nĩ gwĩciria gũkorwo na thĩna mũnene, tondũ nĩ kũrĩ andũ mamwe nginya kũraihu mũno magoka makora ciana icio icokereirio handũ ona mahota gũciteithia, no matatuĩkĩte identified magacokanĩrio handũ nĩ ũndũ ũrĩ hinya mũno harĩ thirikari. So andũ aya marĩ society-inĩ na tũtionete magĩkwo wega kana makĩririkanwo nĩ thirikari marĩ society-inĩ, no marĩkĩtie gũcokanĩrio thĩinĩ wa children's home, it is easier. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ andũ a wendi mwega gũthiĩ na mbere na gũtambũkia guoko gwa tha kũrĩ arĩa matarĩ na ũhoti. Eri utekaga maũndũ ta maya na wĩna indo nyingĩ, Ngai wa muoyo akũrathimĩte gũtangĩka wega nawe ũrĩa ũgekwo nĩ Ngai, nĩ tondũ gũteithia mwana wa ndigwo nĩ kĩndũ wenyitĩra arĩka. Ngĩribotera Kĩheo TV Ishamara mũkũrũ-inĩ kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Maureen Wanjiru.